Ni jamba igwitwo Mwangi tarwe mundu ajira Kamau. That guy is very intelligent and talented. Ndona imwe cia ndumiri murato mago kuna baito SMS ari igire inya wera thina mbere gutambukira kugerera Facebook live ondumwe na Citizen digital app. Niturakena muno ni kuona woni waku na tukamenya riu nituranyitanira ati no gikorwo nduracoboka nenda guthi handu no witirore kugerera thimu-ini yaku kugerera mitandao itu ya kijamii kana niyo zitaga social media. Turagira ikereka rya kerere ya tafarira ino itu ya inoro cini muthenya umuthe ndira gutwara imwe komenya kuria mwena wa Limuru turacemania na jamba njithi na tukurora maundu maingi muno megie horo wa mugambo wa andu ethi. Ni maundu mariko andu ethi mareka kuhuthira kiheo kiria menakio githomo kiria menakio hinya uria menaguo wa mwiri na mayo tondu gukiragwo riu bururi wakagwo ni andu ethi na itire twiragwo ati atongoria magathurwo kana andu ethi ni atongoria a rucio tukurora uria andu ethi na mangihuthira nginya mugambo ucio wao gutigirira ni makuria matura mana mibite thini wa studio ndina jamba gwenda kunyita ogani ungera kwaraniria kana kuria kiuria ogiothe na baito SMS ni igire inyanya reke nguhe kanya nigetha witamburike kwana tia jamba ndie na uru ni ndo mundu hiyo gikoro ndakui brother witagwo atia hamaretwa makwa njitagwo Robert Githire okay na nyumite kundu gwitagwo Thigio Ndia mwena wa Limuru uguo auga ku nikuo njiarirwo na ngarererwo ngathomera hau gatura primary ngathomera hau Thigio Boys gacoka ngiuka guku Kenyatta University School of Law Parklands na kuma hinde yo ngikiumira ngithie gugietha tarume ari angi na njuge ndo ambe ni gwicokia ngatho ni ukonde haha niguo na thie TV ni nyinge no guku ndire ndakinya ni wizitagwo muci wotugi no tana ni muci wotugi no tana na ndona uguo ni ndugitwo wega ni ndite ni nyuite na ndina urugari na ni gwenda riri tondu we ndona wi kijana we thimu yaku thi haria ha Play Store wa upload nyamoyo download nyamoyo reto Citizen digital app tondu we kijana urenda tweke uguo thaici ndo tikivana ogeja ndigire ni weko nigetha riri ugatombukagira ogithie mitandao ini nigetha mugatwira nigetha tukamenya niki mureka mwina kuja no ona tugithiaga na mbere ri niki wikaga wajira wi wakiri wa mbere ni nyambe ngumete kule mwana wa Limuru nikuo ngomaga muthenya na andu acio Limuru ni ndimendete na to ni mekundumite na ngeithi ugeturo thangwe tu anini andu eri atatu andu ta Joho wa Limuru ko hari Limuru bus park he mundu to Muigai wa Kajuno enforcement officer wa Limuru sub county hena andu ta Morris wa Hilton pub Kimsekevo ni andu ingi muno ni list nene muno na he ungi ureta andu wa shetani na njira da kumugaithi mitambo ine menya kuria nguinuka na tajira atiriri Limuru town ri he andu hanyuagwo cai na madathi na hagathondekwo nduma na tundu twega twa rucini tene andu hathiagwo rucini tene muno na mekiraga inoro ndiamenyire mukao ucio witagwo atia akure Limuru mekawa ni mingi no he handu mwena uyu mwena ule wa stage no aritimana wa stage ukapio wahituka bata wahituka reria bata abata mwena waku left umete na batari handu mundu atonya na hau thiini handu hehithite kidogo Manga Corner ona dio yetagwo Mamba Snack ile dio yetagwo Mamba Snack na rugano rwa Mamba Snack no nyende urufu ate tondu mundu ria betie hau thaici na indo nyingi muno ha Nairobi no hetagwo Mamba Snack andu aingira kimungu uguo nie ke ngwire ndathiete hau ngaria chips ndaga kuhuna ngero menu ngiuga nyongererwo kindu gitagwo toast kavu to no titamenyaga kindu ogu hau ni hetagwo Mamba Snack na hari oho no rumika wa kire mingi na Limuru ni kiwekaine na maundu mangi maingi no tajira atiri Limuru we wajira we wadia gwaku ni wadia Thigio gwitu ni wadia Ndia Thigio ni gicagi kia Ndia Thigio ni gicagi kia Ndia gwitu kwi wodi thano kwi Ndia kwi Bibilioni kwi Limuru Central kwi Limuru Town kwi Limuru East kuria Karaji na kwi Gechatigoni Gechatigoni ni make sense Gechatigoni wabatite runa kuria rugongo wabatite na mwana ugiuka tari gucoka mwena wa Rwaka kana wa Kiamba hau turiganitie na Kiamba ri wakamuna tako ka jikuri kuni ku Gechatigoni wahituka Ndenderu riu uingira wahituka Ndenderu ri ukiamba to guo ri yamuka wetagwo Sovereign Suits kuma hau iyo ni Gechatigoni ukafuko igecha gafuko igecha na itagwo Gechatigoni itagwo Gechatigoni to actually ni Gecha na mwana umwe wa Tigoni haina go mwana uri ungi wa Limuru town ni Limuru Central haha wa werwa Nyabreto Karajiko ni Limuru East na ni Limuru East kuria Karaji Misiri na Masani kuria Karirana othe ni Limuru East runda nyita Limuru uguo niguo koragwo na kugikwa mwana wa Mutarakwa ri na kundi kuo kwanyu Mutarakwa nayo Limuru Central no wahituka ukinya handu etagwo Tiekunu ukaingira wodi ria nene muno Tiekunu ukaingira wodi ria nene muno thiini wa Limuru na niyo second largest thiini wa Kiambu etagwo Ndia
kou ranjira ri ni kwa mundu gutwa Rose wa Ngui ago ndirahitia na gwa gikunga Charles gikunga area cia Ndeia Rose wa Ngui ri ko ni makutano handu eto Mirithu kou ni neighbor ciakwa no kou ni Ndeia kou ni Ndeia ward Charles gikunga ko ni Mirithu ni neighbor ciakwa ndenda ndenda tondu mundu muthina ni waku ndenda kumenya kana Ndeia ng'ombe ni ha Ndeia ng'ombe ri kenjuge Ndeia yumite handu hetagwo Thogoto ona Thogoto wa bypass irakiro kuma hau guthie nginya handu hetagwo Mutarakwa kuguothe ni Ndeia agikambura na Nairobi dogo ciothe cie Ndeia Nairobi dogo na kwe gugikuretwo Upper Karen kwena kundu gwitagwo gikambura Ruthigiti Kamangu Ng'amba Ngoirobi kuguothe ni ku Ndeia no kiu gitagwo Ndeia ng'ombe Ndeia ng'ombe gwetagwo tene muno hindira gutari mai gutari barabara thaa ici Ndeia ni cenjetie ritwa ithue turetwo Upper Karen toru hau we Karen ri kore iguru ti Ndeia ithue tu Upper Karen karibu sana na kuritogeni we handu ni handu ethi kwari handu ni handu ethi akure mwana wa Limuru no ni kwenda kumenya Limuru kuma na maitho ma mundu mwithi Limuru no ajira wadi icio ciothe no ngona kwena maundu maingi matiganite by the way ni mwakirwo borithi Ndeia kenjuge atiriri wa mbere njokie ngatho ndorete ciuri imwe ndiratumirwo wa mbere njokie ngatho ni tondu nie ndereirwo ku na mathina maingi muno no Ngai agigiteithia ngigituika wakiri uguo ndakwira na ni ngoretwo ngihuthira ugi wakwa guteithia andu taru horo wa borithi ri hena horo wa kieha muno ni tondu hena borithi itagwo Thigio Police Station Ndeia yothe mwenda Ndeia negani he mwe gikuyu ni haraihu tondu akirora atiri ndatara kuma Thogoto nginya haria wanjira tie kuno ni handu haraihu muno reke clarify mwena wa Thogoto Gikuyu kwa Mheshimiwa Icung'wa gwitu wakinya Kamangu ri hau niho Gikuyu thireire kuma Thigio gwitu mucii ri guthii uguo nginya Mutarakwa kilomita 13 ri yothe ni ward imwe na imwe na wa Limuru no ndu uria wakeha gutikona police station na undu ungi wakeha muno ni ati he borithi etagwo Thigio Police Station niguo borithi yo yakirwo mwaka wa 2010 niguo yakirwo ni Mheshimiwa Mwathi etamu ya mbere to ne umire agicoka miaka 11 borithi yo ni yarikire na ndire agia muthigari ono omwe niki ni tondu wa riri hena thini wa siasa huthiri wa CDF ni wathi no waka building waka building iyo ri hena ningi horo wa services no wake thibitari no ndire mandagitari kana manasis borithi yo ikarite makiria ma miaka 10 ni mwenyewe ni ndirandikire petition last week na ni uko ngimitwarira Mheshimiwa Matiang'i nigetha tuheo thigari ni ra imagine no kiria gitigarite no borithi tu moke hau yambie kuruta wira riu ukona miaka 10 tutari thigari ithue turiraga na borithi etagwo Tigoni Police Station kuma Tigoni nginya gwitu Thigio ngari no ithire na ndaika kindu 45 kogo nginyitwo ni borithi kuria Ndeia no twarirwo Tigoni no okay no hena Thigio Police Post no twaro hau hari na borithi no hena borithi no borithi no mena urarire muthenya umwe ukarokio kuria mwena wa Tigoni number 2 borithi no ya borithi ri ina thigari nini muno so machine riria njega na mĩcinga ĩrĩa mega na ngari ciothe cie Tigoni kugwito gutire Limuru town Limuru Central Limuru Central henayo borithi gutirari kahinda kare gutirakoretwo na borithi kamingi gutirari na borithi ni hindi rokire haria igoti-ini ri handu hetagwo hei mwana ci aratakwa ndirageteithiri ku register group yao mendagia mburi hau niho turarehirwo borithi etagwo Limuru Town Police Station no nayo ri ona tigwa ko yakitwo no building ici ari ho cia thirikari nguru igakihakwo rangi na batu appreciate na uciece une murata wako etagwo Francis Mulonzi no kono nayo ri maundu maingi rari na Tigoni kau no rarire muthenya umwe urokio Tigoni so process roigo cira wa igoti so in short Limuru yothe twina makiria ma andu 170 turiraga na police station imwe etagwo Limuru etagwo Tigoni Police Station and OCS murata wako etagwo Misoi uguo niguo kuri atiriri hena nduge Limuru yokene na demu ira ihare etagwo Manguo na ndia kurigo tondu ndiramenya mundu mwithi na mundu wa mwere ethi magenda gukorwo mari tongoria-ini na marahuthira iheo ciao na hinya wao na ugi wao gucaria tongoria kanjira horo wa demu ya Manguo tondu na ciuri gitumwo ni andu a Limuru okay kenjuge horo wa Manguo ri he maundu maingi muno njikite Limuru na andu ni moe na ngakenera umwe wa wi Manguo tondu ngwiciria korwo tutiekire ikinya ria twekire last year kengwe rogana runini wa Manguo yuma mai maumaga na rungu ntaga spring gagoka mai magi flow tene ma flow aga handu hetagwo Rina giko giita kiambata giitagwo makaingira na thi makagera rungu Limuru town makaumirira bata
magathi handu hetagwo Tefia magathi Tigoni Dam no niguo kire Mangu eke bloko na hende ya blokiro exit haria mai maumagira ya biri kuihuria mai makiambataga no menye Mangu haria kona-ini handu he mite niho henjetwo demu iria isapuraga mĩciĩ 4,000 mai Limuru mejetwo ha Mangu yitino mundu naga haha fara nona maha wonaga mai kata mena giko nona kiwanja kiu giothe hari iguru handu he mite-ini hau niho damu ikoragwo na he nginya transformer hau theini ya Kenya Power yonekaga mundu e fara ndungimiona no unless ugikoo very keen no handu theini he damu kindu mita 300 kuma fara-ini hau niho borehole ikoragwo so ni borehole ikoragwo hau theini nguga borehole na transformer la hende ya burokirwo mai mambikwa batari damu ile gikinyiro borehole ile gikinyiro ni mai watu ungitukania transformer na mai Kenya Power okire kihoria thitima mĩciĩ 4,000 ikiaga mai number 2 warora mwena ule ungihe maka kundu gwetwo kwa Munyaka handu he restaurant hau ona kuo ni kwaihurite mai meaning hayo ya kuma Nairobi guthie Naikuru yari iguru ria mai na as we speak fareo negia momokire uria ndekire last year ngiandika petition kwa minister twetaga Cecily Kariuki ngimuria ngimutariria uria kurathi akihurira county thimu county mayu kama kienja mitaro nigetha ma drain mai no meja makiehera no ririkane andu 20 matire na mai hende yo ni atumia me haria ta makoi we haria Limuru igoti-ini hau makihurira thimu makiriraga gutire mai gutire kingithie nginya hau twandikira Cecily ndona county urere gucia ni ndathire nginya hau ngiroka kuona atumia na icembe na gambut undu wari life threatening he andu majira ni mekunjuraga tukihingurira mai ma Manguo mai makidrain can you imagine mai macio maikarire mweri umwe magiakinya level ria yagereire mathiaga ku magiro Tigoni Dam nere outlet ethia Tigoni Dam ni ku grab ya grab etwo na tareke Julia tiriri mai ma demu no muda kana time mai ma sewage macio mai timo tunyuaga no uria gwikite water table ya haria Manguo theini ri iguru so ndwenda kwenja handu haraihu borehole nigetha ukinyire mai tutinyua mai ma Manguo no ku theini mwena-ini niho borehole cienjetwo koguo ni kihumo kia mai iyo ni water table na ni water catchment area ni catchment area no ru hai korwo riri he andu magiukire gukorwo kejuge ni confusing tondu hatiekirwo gazettement number 2 bwana Njoroge Manguo ti mugunda wa thirikari ni wao ni private wothe ndeka research hena mwana siasa wari hona ni ahurukire ndikwenda gutinda ngimugweta tondu ndari ho ndengicokeria okire akiheana Manguo yothe ena titles yothe ihetwo andu individuals hena aria genuine taru he cukuru hari iguru ya bagi gwako hetwo Furaha ucio ni mwene genuine na ni andu ingi muno na andu metwo Githire wa na Githii kia Mbao mwene Furaha bwana Mwathi aciothe no he ungi wokire akioya hau the only public land hau ni eka 12 ciari cia showground eko thiini wa Manguo hau mai ni mau actually njiguaga ati Kenyatta uma arekererio mucemanio wa kere uma Nyeri okire agika Manguo na showground tene ni okagwo hau no he mwana siasa wari na hinya muno hindi ya thirikari ria ciari hitukire akire akigrab na akihe andu nigetha makimuikirie kura no original wari wa muingi original riu thina wa Manguo ni riri Gabriel Spring atari kanene hatiekirwo gazettement a converted from private etwike government public property au niho thina ukoretwo wiho rule no reclaim can the government thirikari no ugure actually ni ngiuga maugure with immediate effect tondu Manguo ria kurathiire ni kindu githaka muno kiagirwo ku reserve as a natural habitat tona nyoni ni cioka hau gage is a catchment area ingiuga reserve no ni njokerie Ngai ngatho to kuma hindi atwekire ugu last year nginya umuthi yo meci andu 20 ni monaga mai ni undu uria twekire number 2 mai ma Manguo matikoragwo me risk to moka magathie Madrid ni ndiku hau mai mau megiko ni hariku haria harikite ni handu gatagate hanini muno no kungitikoriku na tuga tikoriku nitakita mita cigana mundu no athirire keju ni guthirira ni guthirira hau no ru hakoragwo he handu gatagate harikite biu hau hatiri haga mai no gukungire tikoriku muno na njugio na imwana iria ci hari mwisho he kiwanja kia mubira tiga twaingirire Manguo tukimiclaim na hoti wa andu na uria Ngai ahete matingiona kiwanja ya Manguo ta kilomita ni ta ikacigana ikoragwo eka igana ria 20
o hau tu mundu onaga na maitho ni hanene hara itondo githiruka kuma haria na mbere he githijiro ki hau he githijiro kia Limuru kia Manguo sorry kia hau githijiro kia ng'ombe tareke ndakurigo tondu wari ni njui ni ukoretwo kirumirira maundu megie hotoro utongoria wa bururi na makiria nginya utongoria wa macinani muri ta andu ethi baita mundu mwithiri ndaiguo urahuthira githomo giaku ta wakiri gutwara petitions na gutwara petitions ni tandu majiti gugutua ta we mujumbe wa na nduri mujumbe wao ni majitaga mtetezi wa wanyonge tondu na ti kwigana ni maundu maria njikite Limuru he mwanake munataka kwa haria Buroti wetagwo Mwaniki Sam amekete Joclas ya kanjira we mushara wa wito wa MP wagirwo kuheagwo nuthu tondu reke ngugwetera number 1 Limuru ni kuo constituency ya mbere Kenya thitima ikiura uguo ni ngoro menyete na ndaka 5 ni tondu he petition twandikire last year na ngithingio na mundu etwo Bernard Ngugi niwe CEO wa Kenya Power no ni araresignire tugikara the ngimura guku Limuru thitima thini wa wiki cioraga thiko 3 toto combine kana 4 gutikona thitima immediately age transfer manager ari othe mari ku a Kenya Power na hende ma transfer iro tukireherwo new leadership feeder line ciothe cia Limuru riheanaga thitima ri tugiingirio WhatsApp group ndehonie na ikaria Limuru amwe na ma manager thitima ciora ni nditinda ngihura thimu no kuga handu hetagwo Tharoni ni hora thitima handu hetagwo Gesha na hau Tharoni ri wacoka ungethire muthuri wetagwo Mutonyi wa Roru wa Kimani ucio ni ngumwetha ucio mwethe muno umugeithire ndaigwa gataritwo Tharoni he Tharoni ni kuraga ndauga Limuru othe kuria kuraga thitima tondu ni kuhorio cia horagio no hende atwaingiriire uguo riu tha ici thitima ekiura you can imagine Kenya yothe constituency ya mbere gwikirwo WhatsApp ni Limuru tuonaga thitima ni ciora tukerorera uguo magatwira ici tuguthondeka within 5 minutes we koe muikari wa Limuru ciora no gwingira WhatsApp group ukauga ni ciora makwira haha twena maintenance tuheitha rimwe ucio ni undu wa mbere undu wa kere ni undu tawako he fara yathukite handu hetagwo Mutarakwa haria kianda handu hetagwo Kware fara ya kambuni eho iraka ya China iraka fara igioke kienja Maramu igikiria igetura fara ni ngiandika petition undu waremete miaka iri county nginya mubunge within 3 months mokire makigura mugunda magithondeka fara na magika compensation so oguo auga mbeu njithi kiria twina kio kiheo gitu twina potential ya gukorwo ati ni turahuthira guteithia andu to ni bwana Njoroge njugaga undu umwe ni unginjira ni uhutete ri kana ni urarire ri ni turugana urahe miaka ndanararira miaka igano na yanahituka ni ndire mundu wathiri agitongera Nairobi riu njukaga ona wahende ingi ni ngano so mbeu njithi tunginyitana na tuhuthire kiheo kiria twina kio both gia githomo na gia talent tunongera Limuru hena ndingi muno kana ona bururi-ini uyu witu aria mahotete kuhuthira kiheo kiao nigetha mateithie bururi kana thi tarata Facebook mwanake cia university na miaka 19 retao Mark Zuckerberg ithetigwa biria Facebook so haria tu ona ingihoya thirikari ni tunyite guoko twina iroto nyingi muno take ndiuria batani ya thirikari kana ya mundu kiumbe batari ko private ni private company no ni mwe ya company ya ciukaine muno irio ona ketuge batayo kaine the yothe no hare umete Limuru no ku Limuru niwe kire one of the biggest na ne go masherera tonda igwa mena to challenges ya there of which they age ni odo wa covid go shima odo ne megocoka no ne okabuni ne ojuge guma muno Limuru hetimi ya horamu fire to bata bullet ndamirikana bata bullets ndadana meigua ndire kana ire okuo no ne hena timu ingi gitugiteithanagia nacio na Joe Limuru Olympics no yo bata bullet ndo akihege farwa yo coka kule amenyekana ire kwendo nginya na maikara kambeni cia macani kwina macani maingi muno area ya wajira ni Limuru East re ku ni kwe macani hema mwe mege chatigoni no maria majority mekure Limuru East na he andu makirimaga ku andu tukiota muthetagwo Bukinya acio the ne makirima macani kure juge na ku horo wa Limuru East Limuru East mathina makwo matikorome maingi tondu koraga ringi andu acio me settlement migunda yo ni private ya macani guko me factory nya acio me private ku ri maundu maroragwo ni kambuni no ni mari thina tagia kuria tondu macani magithithe ndia mataratua no me andu ekireho so ku matienda maundu maingi wa marorera mai na marora higi ya kuria oguo kugwe sawa thibitari yake jafie gwaku asa thibitari yake jafie erari iyo ndire yakwa thibitari ya gwitu ni Tigoni tondu rari na nona haria ndira haria thibitari eri na ngarora haria Limuru eri na njira ko ni Limuru East na kwena macani ama brukitire kwanyu
mabruki egwito no ngorate mabu tondu kinjabire na macani ni kuraihu muno ni kuraihu macani memwe no githi wa Kiambu na ukinjabi ndikire mwena wa highway kinjabi Nazareth sorry Nazareth egwito nikyo ndarigo sorry Nazareth egwito na koragwo i private na no ira ti thirikari acio ti thirikari atake tukihoro wa andu ethi riu gwaku riu andu ethi tondu topic tu muno tukoraga maundu megi horo wa andu ethi na ndona we mundu mwithi mathina mari ungiuga ma mundu ari muru tondu wagi ukorwo moyo no gicaria kura kuri tondu njuni ugakinya handu wathie kumahoya kura mathina ma andu matatu maria wonete maragia mundu mwithi kumwe no cio ari muru ni mariku undu wa mbere ni kwaga role model tondu tariu urakora kuria gwitu ringi njohi rimwe ni nyuirwo muno ni ni rimwe ngeragi na OCS ngamwira munene ni kikurathie na mbere ni twaraga role model undu wa kere ni gukorwo ona he mundu anyandikirite Morris anjira rimwe thigari ni magiaga muno kabiacara karia wanjia ukaigwa thirikari ni ukire no na ni ngauga acio mandigire tondu OCS othe meri muru ni aratakwa as long as ndona na watho ni ndigutetagira taturia main challenge ya youth wina idea ya kuruta wira wina idea ya gwika maundu maria urenda gwika no muhuko hatikire kindu urugari wa nda mwega no wa muhuko niguo muno muno no uria twikite na ni nyonaga hagia gathina na ni no muhaka ngiuke na solution tuuga gatigutire na capital ya kuruta wira ri tondu tari no ikona idea njega muno ringi wi murugi mwega muno wa mandathi ni urenda rugio ni urenda mautu ni urenda kina he undu ndirekire na ni ngwenda kuga andu ari muru ni turateithania ndaugire hena mbia cia thirikari taru kwi mbia cietagwo Uwezo na hena ingi cia tumia cietagwo Women Fund no riu andu meciragia kana mako matierewete ati wenda nginya mbia cia Uwezo no muhaka ukorwo we registered nginya mbia cia Youth Fund no muhaka munyitane mwe group ya youth mugakiregister mugathie mukahingura account mugafuata procedure yothe mwa save mieri 3 thirikari yoka mukombera kuma 100,000 nginya milioni 1 riu atiriri andu ingi muno matithomete uhoro wa kuregister group no ni ucio ni uruti yakwa bwana Njoroge ni ndirerire andu ari muru group yothe ya youth na marendwo tu andu 10 guthi na iguru groups yothe cia tumia ni ndiracieka registration free of charge ciothe ni ndireci registerga na ngamatethi kuhingura account massive mieri 3 ri tugathie bengi tukari na manager makaheo mbeca tugathie Youth Fund makaheo mbeca tugathie Uwezo na Women Enterprise Fund already so far hena group yetagwo Limuru Gold Sellers mendagia mburi haria kiwanja ndira maregister na nonete mbica ngima certificate hena group ĩngĩ yetagwo Misiri Migumo-ini iyo ya bwana Njoho hindi ĩrĩa mandamenyire matire na certificate yao nĩ orĩte last year kana kuoyo magĩrwo nĩ mũngĩki kana maũndũ matagĩrĩire nĩ ndamacokerie certificate yao hena group ĩngĩ thaa ici yagirirwo gukorwo ikiheo certificate ya tumia haria kware metagwo Golden Ladies no haria muthenya wa ira ndari thabari so ndigira hotire kumatwara certificate yao tayari ni ndeugiro nacio ka group igana rimwe ni ndi tayari kumahe certificate nigetha certificate iyo moe ta imagine mwana 10 ringi 15 ri bwana githenji ugu tuga kwina shortage ya mbeca cia kuruta biashara ira twita capital mathi haria within mathi maheo 100,000 moke mauge tukuya 50 tuige polisi iria igire ithatu kana ici inge tukunyita mugunda turime to mahota kurima ri andu ari muru ni aingi muno tandia gwitu kuguritwo muno ena muthura atawako etagwo Kigathi wa hot step na akiendete migunda muno ya andu no maroka andu acio matitige kugiraga waru wangige matiambie kure kuya cia youth ici so tungihe andu itu capital urugare wa muhuko ni uguo ni twatobora ringi ni marajana makwendete ta mundu gwitwo Lois kuma Limuru rajira yura man of people muthirisha na cigo njega ni mundu gwitwo Dan Mukuri one wa kuma Kiandututhika no he undu ndirakira ngeyuria we waikia maitho maku tondu urikiro ni uingirite maundu ma utetina ni ungikora na wi wakiri ni rona tugithie wega twita bururi na no mwende na niki kiratuma tugakora nginya ndora mararugama kuria rugongo ri andu ethi ni turamaga muno kidogo ngoda kuga atiriri bwana Njoroge yes kaba kwaria ma tutithiete wega tondu uria kuri thaa ici gutire kindu kiheaga mundu wi thino kio kana urugari to urugari wa muhuko bururi witu ni urathiite wega muno no thaa ici ona no nyende kwira nginya munene witu kiria onaga andu magiteta ni urugari wa muhuko
tondu taru tha ici ri taru rege ne njwe ne ukire ngari ingithi kurehere Bugatti ya milioni 100 ri kuma nginya Limuru ne ikunywa 10,000 ri amene guthenia ndaguthenia ndenda kuga atia bururi witu ni onekaga uthiite wega muno in terms ya maendeleo mabarabara ni marakwo no twathi goti-ini ri ni tuhinyikire muno taru last year ukirora twarihaga twagura maguta July ciringi 87 tha icio ngerekete na makiria ma ciringi 50 ndengenda kuga atiriri kiria urona youth nyingi gitetana ikiumia bururi-ini witu ri ni gukorwo taxation iguru muno ugakora muhuko nduratigwo na kindu tha ici wathi na ciringi 1,000 supermarket no ume unyitete indo naguo koguo kiundu oguo ni kire ngiuga twitabe unjithi number 1 ni ngiurio nona CRB ni tuhatiriirie muno na taru ri na ndu ingi muno me CRB na ringi mundu ngikirio CRB ni undu wa runi rwa Helb rwa university to ni wathi university ni woya runi thutha miaka ena ni wambi kwirwo rihe na nginya ndore watiga kuona wira ona cukuru ingi ndore warikia to in between ingi he andu atebebire hanini ugite raini thirikari ngenda guteithia muyuthi wothe wi Kenya number 1 andu othe me CRB marutwo tikuga ati anga maingiria mwaka fulani anga mwaka othe marutwo to bia fresh na no kuriha mathire mau mene thirire tondu thire no nginya ukiriho ikona kire thire wa ng'ania ri kana ire thire wa bengiri no nginya ukiriho he kindu gitagwo restructuring to taru ikora ndaingiririo Helb ni roni rwa ndaingiririo CRB ni roni rwa Helb ri na ni ona kirikia ona ngiambi gutarwo ndionete wira ri to twarie ma tha ici uraingira university mwaka wa mbere wa keri ukaga bithi ukamba guthii mucii no na Helb no iretara ni ngiuga othe marutwo macoke maheo he kindu gitagwo number 1 grace period mabengi tu ya roni ri twathi twaremererwo ri no mabengi ndi ukaguta yamba ukwira structure to restructure aikora regirwo kuriha 3,000 mweri ri aborihe 500 to bici othe ni cia thirikari riu twambia fresh tuheo rege grace period ya miaka 2 nigetha ona ithuĩ tukorwo tugitigira nyamu ino igwitwo CRB to riu tha ici ri no ukorwo wina wira mwega kana ni wahota kuona ciringi ciaku 500 wakona statement very strong no wathi kuya roni CRB ni weo na to indo ici ciothe ni citu ri ni cia thirikari itu ri tutiambe tweherio twambia fresh number 2 ino njire thirikari maundu makirore taru ni kuringana ni horo wa mundu muyuthi tuga ni up to miaka 35 up to miaka 35 ndwagirwo ni in my opinion uko kiriha igoti bwana Njoroge to ni hindi urambia biashara no we ni uwe wambagia biashara ekaringa ihiga ugacoka zero no tha ici nginya kwendia mai nona mai ma shufa tunyua ma mineral tathiwegeri kuiga factory iyo utai na ciringi milioni 2 ndungianjia ni undu wa licenses health na KRA na andu riu andu matikarehe igoti no ni no njurie thirikari kuma miaka 35 guthii na thi ke twambe tutige kuriha igoti twakoragwo roni rwitu bengire turaheo na very small percentage like 3%. Na maromo ndregete mendekithagio BBI riu ri tareke njugi undu umwe language ire huthagirwo ri ni njuru BBI ni ndia me supportaga ucio ni undu wa mbere no ndaga ku me support ni undu wa riri no kona undu mwega muno no agioka guturehera andu marehura githurire ona undu mwega wagikatia wagithuka kiundu ugu ni ngienda ku na nikio by then no nyende kwaria na munene wa burudi muno to ni njwe ni athikagiriria thina uria twinaguo na thirikari ni language iria tuhuthagirwo nayo tareke nguhe muhiano Kajiko mubunge wa Kiambu twathoma nake Thigio Boys na ni murata wakwa nginya umuthi uyu no he mundu wathire kumuthera kure akiuga inyuo na mwaga gutuhe ati ngona matinga ma thirikari meguthie kwehera matikuruta wira Kiamba andu ithe mateugira niguo urenda ni tukuona Uhuru ni mwega muno no andu aria mamurigicukiirie mahuthagira githuri andu angi marehagwo ni njigua marehagwo ni andu angi itekugweta magatura maturu ma cuguria social media ona tungi hukunjirwo thahabu ni thirikari na language iria turahuthirwo ni ya githuri magutiri hindi tukamitikira kiundu yenda kuga atiriri maundu macio ri onoko mari BBI reke ngwire undu mwe bwana Githenji na ngwaria kiwakiri maundu maria mothe mari BBI ni no mahitukio ni mbunge tiga undu umwe tu akurehe ite cia prime minister na icio ingi he maundu tungi macio tu no matuthi referendum maya mangi ni mathie mbunge uguo tuonaga ringi thirikari yacokaniriria andu ikaingata majority leader ni icokaniriria andu number 1 tuge miaka 35 guthie na thi gutire kuriha igoti number 2 ndenda kiria clearance ya kuria gwa CID ri tumeta good conduct ndari ha yake
ndire ciringi 50 cia twita convenience fee ya kaundu kanini no tha ici taru kienda clearance ya thirikari nginyaria hihi urenda wone wira cia heo bunake na cia rabi na andu na no kura system ini kana weho kana nduriho ura spend ciringi 6,500 na wi muyuthi utari wira ningiuga maundu macio ma thirikari makome free twathie taru ni twaragi na muthuri kwenda kwa ithuĩ ta wa Nyahora niwe chairman wa Lira Line Sacco ni andareire magoti maria urenda urihe nigetha utuike ndereba wa matatu teke ngurikiria ni wagweta ndona uyu wakiri na ndona maundu ma ni umoi mundu agiye kuriha igoti ni undu wa miaka kana ni tondu wa mbeca iria thukuma tondu ga mundu othe kinyithia miaka 35 konda ndiko ira ndi 20 kana ndi 25 ndikariha igoti ona hindi iyo ndauga atiriri igoti wagirwo actually twagirwo ko tukiriha no na ni ngauga atiriri twagirwo kuhuthira tutigirwo ku generalize uhoro wa igoti ne tuthie maundu ma turore to customize no horo wa Kenya ni andu igana mena miaka thea miaka 35 mena biashara oe kana wira twambia na guku kwanyu muthee na miaka igana gwetera kambuni tu ithano tu unjire niri ku ya thi wa miaka 35 tondu wa riri githomo gitu ri ni thiori tha ici nigetha wambie wira mwega ri na no urathimwo tene no majority ri ni uriki high school uingire university wambie wira wina miaka 25 ukandikwo mieri miaka 5 ugasave ugathi kuingira biashara-ini wina miaka 30 andu aingi Kenya maraingira biashara-ini mena miaka 30 waingira biashara ri no uthi wega mwaka wa mbere mwaka ungi guke corona mwaka ungi guke election taru no mwaka wa githurano hatiru ndu twekaga ya so ngauga atiri tondu mathina maitu na matihanaine mana kuu njari tutingihota kumenya ndu no wone kambuni na ugicinira ni rona faida na gutire ni ngauga atiriri igoti ritiagirwo kurihwo na kiemiaka no ni turore muyuthi tuge atiri miaka 35 o toreta wina thi wa miaka 18 ndongitwara ngari ri ndiu no na taru he murata wako etagwo Ayufu kana ake gatwara ngari na miaka 8 no uge ri twambi kuwa miaka 8 toko niko ni ugaitwara so ni ngiuga miaka 35 iyo ni yaku yaka nigetha urugame warugama ri gukungiriha he kaundu nderwo niki kiratuma we mundu mwithi nikiratuma arimi na aria mena ng'ombe kuu nginya kwanyu Limuru gwitu Kiambu gwitu Githunguri turandika andu akuma bururi wa Uganda riba what is the problem niki ni andu thiri wira mutarenda kana niki nuga wega muno niki ria ndorio haha ni mundu aranjira atiri ndigugucokeria njira ritwa riake mahiga amwe maraima Rwanda na angi makaima Uganda na angi Burundi nie ndi mwandikani na rimwe ni tukona thina muno na andu aria turandikana ni turandika wira ni tondu taru ni ukwandika wira mundu umwe rere ingiraga tha 2 no ari uka tha 2 na nuthu ari ukaga tha 3 andu aitu na kabatwarie ma andu aitu kwanja aruge no turaria nayo ndikane gucara undu ni itonga twenda gotonga wa na ihenya ati okorwo tariu ringi ni ona githire na kari kega ndwenda kumenya rugano ruria mbirie na hindi ndari magira andu na hindi ndathambagia ngari umoja urenda gutwara ngari ndiratwara ni twendete shortcut ukona tariu ringi ona he murata wako wetagwo Charles kana Sari wa haria Thigio Haito anjiraga ona akena ng'ombe ageheire andu aitura wira no kumuia maramuia andu aitu ni marenda utonga wa na ihenya ukona mundu ni wamuhe wira na no wamuhe mushara mwega ukona iria kamarita 7 egutwara 5 irega ikia muhuko na ndio na ringi ni mwirite gikombe kimwe gia kanywa muthenya andu aitu thina wao ni kwa kwihokeka no number 2 ukona taru ni ndandikwo itura-ini ri ngoyori ai teithie ng'ania tro ndi agithoma muthenya ungi haha riu ndimuteithie we atonge no mundu auma Uganda kana Baruya kana Rwanda ukona mundu ucio kana kwihokeka aja undu ucio ni muhuthu muno ni andu itu macenjie na ni kwiragwo Ngai ateithagia witeithĩtie ni mundu athie hokeke ono korari ho 3,000 ri tutikare na wethe taru ngihe wira wa ng'ombe unde ha 3,000 ri ngukwira aca bwana githei ni ngurutire wira mwega no ici 3 itirandeithia muno no kinyongere ikinya 5 tutikare thi twaranirie andu itu mangihokeka I can assure you ithuĩ twina uhoti wa kwandika andu mawira muno thank you muno ndagero kugeithia ni governor ndumetaga governor Gatiba wa Nduta ajira kugeithia muno ajira ni akena muno ni gukuona no ndenda unjire solution yaku kuri andu amaranywa njohi ana kitu ni maranywa njohi muno ona irie tiru ni maranywa ona korwo micii mingi kuu mwaku taru Limuru ni miharaganu na ndiraga wita wakiri ona utaru ratuika mujumbe to ringi ni rugeithio ukihoya kuri hindere Kenya rya kura ni ngakohe kanja ukihoya kura ni solution ya mathina mama wita mundu mwithi muthomu ni undu wa mbere ri solution ya mbere ni kwamba kuelewa wewe wita mundu ati change umaga thiini waku bwana Njoroge nguhuteri hanini ni ingikuhe rugano rwakwa ni rwaihu muno kuria nyumite
nĩ tondũ nĩ aciari akwa erĩ maciarĩtwo na disability. So niĩ ngĩkinya haha he andũ matauga ithuĩ nĩ tũgathiĩ tũkinye harĩa tũkinyĩte, niĩ nĩ kwĩamini. Mũndũ wothe ũranyua njohi no ndĩmwĩre eamini, ka wĩ Limuru, ka wĩ Ndeia kana wĩkũ, wĩamini na ũmenye atĩ we within you wĩna potential ya gũcenjia maũndũ. Number 2, wambia wathi kũrĩa Ndeia twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno, gũtirĩ kũndũ kwĩ raithi gũkombora mĩgũnda ta Ndeia. Tũkombora mũgũnda ĩke mwaka 2,000 mwaka. Nĩ kuraga Muno rĩu nĩ kwega kĩrĩa gwĩkaga nĩ gũtaimithia, no mwaka ũthake karata yaku ũgakĩigĩrĩra hĩndĩ ya gwakiura, no bado ona kwa kura rĩ ũkĩrĩ na indo ingĩ tarenda ta rĩu indo ta nyanya ngĩigua irenda ũrugarĩ tũthiĩ ũrĩme icio. Number 2, maĩ rĩ Limuru ũteithĩria mateithirie makĩona maĩ, he maĩ mangĩ tũrendire marenjirwo kũrĩa mwena wa Roromo na nĩ makinyĩte Ndeia. Roromo nĩ harĩ Roromo nĩ harĩa wĩ Limuru town rĩ wĩ kũrĩa Bibilioni na hau kĩanda ngararigana I mean Kenyogori na hau kĩanda kũu nĩ kuo Roromo. MCA witũ gwĩtwo Gacara nĩ akinyĩtie maĩ nginya kũrĩa. Andũ nĩ mathiĩ ũndũ wa mbere, mbeca cia mbere tiria atĩ iraingĩra no nĩ iria save. Aikoo nĩ wewe mũyuthi nĩ ona mbeca cia kũnyua rĩ, niĩ mwenyewe ndinyua njohi no kaigua mũndũ nĩ ona 200 ma kũnyua, ndũthiĩ 200 ũthi harĩa Mboroti ũgũre mbegũ uite tuta maĩ maya rĩ mũtũngi nĩ ciringi 5 okorwo ndũingĩrĩtie kana ciringi 10 ona okorwo ndũingĩrĩtie ndũke ũrĩme tuta. Warĩ matuta rĩ watwara mũgũnda-inĩ to twĩnayo rĩ ciakũra rĩ kana ũrĩmĩre makũnia-inĩ, ikũnia nĩ ciringi 500 rĩ maya ma kũrĩma rĩ. Wambe ng'aragu ya mbere rĩ ithe nda yaku ndwarora matigari ma ndaithe ti motonga ndwambia kwendia tũrekĩrĩirwo rami ndũye ngari, hena ngari ciũkaga rũcinĩ cia Chege wa Mboya cigakuua andũ ndũtware mboga ciaku Nairobi. Wona nĩ ũrenda kwambata na hau igũrũ rĩ ndũngore mũnyitane mwe yuthi 10 mũngore mũnjire mũrenda kũ register niĩ ngũmũ register free mwambi kuona mbia cia thirikari. Thaa ici Limuru keinde mwĩre mwĩna mũndũ mwendete no mũregire gũtonga. Aca niĩ tũgũtonga twĩna kama gũkene getha tũrĩkĩrie mathaa maitũ nĩ mathira no nĩ ngwenda gũkũria ũkĩrora ũguo rĩ ũrona ta gĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ mũrege kuoya kura tondũ kũratuĩka andũ ethĩ matiroya kura na nĩ kĩra kahinda ga kwĩyandĩkithia kuoya kura. Andũ nĩ kũnoga manogete kana nĩkĩ andũ ethĩ matareyoya kura arĩa me thutha wanyu hanini? Kĩanjuge ũhoro wa kuoya kura rĩ niĩ heagwo data ĩyo mũthenya ta rĩu Limuru tuete percentage 15 15% na ũmenya tũrarĩkia Tuesday andũ matirenda kuoya kura no niĩ kũringana na niĩ haha nĩguo thĩna ũrĩ atĩ nĩ ũroya kura yes na ta rĩu nĩ twaumĩrire thaa kenda niĩ tani ndaumĩrire last election ngĩhũra honi itũra gũkĩria nduthuraku thaa kenda nginya thaa 11 ngĩthi gũikia kura ndaumire kura ndaikarie station ĩyo thikũ ta 2 nginya irĩkio. Na kwarĩ to mũthĩ by the way kwarĩ 26 October yes ya birthday ya president munene exactly. Tweka ũguo othe rĩ ũgacoka ũkona no tũrahatĩrĩrĩka ukaigua ta rĩu mbia cia covid nĩ ciaiywo na andũ arĩa maiya rĩ matiratwarwo mbere. So ndenda kuga atĩ mathĩna marĩa kĩrĩa kĩratũma andũ matikome kuoya kura nĩ kwaga change. Kĩũndũ ũguo ni no njũri thirikari na Uhuru Mĩario atigara nĩ menini no hote gwĩka ũndũ mũnene mũno. Ithuĩ twĩta yuthi atũgarũra tuone he bata gũikia kura but as we speak tiga kuoya kura ona gũikia next year no Ngai okire andũ matirĩ na bata ona hanini. Tũgũthiĩ tũgĩthomithagia nĩgetha andũ mamenye bata wa gũikia kura tondũ kura rĩ ũmenye waga gũikia kura ũthura wa mũndũ ũrĩa ũtarenda. Acio na no ndĩma encourage kaba maikie tondũ ta rĩu rĩ kwĩna mbunge ega mũno thĩinĩ wa Kenya mangĩagire gũikĩrio kura rĩ no anga tũngĩahotire gũgĩka atĩ gũkĩmona aca. Na he mũndũ wanyandĩkĩra message aretwo Gagĩthĩnji wa kũrĩa Tharũni anjĩra ABC ndĩkinyĩte ndauma haha ndĩrathiĩ Limuru niĩ nĩ gũkua andũ acio ahũre inbox namba yake harĩa Facebook ndware andũ acio nĩgetha moe kura hau Tharũni hatarĩ. Kamau mathaa maitũ nĩ mathirũ no ndũngĩakĩrĩa kĩmũhiũngĩrie njamba ĩno yaku bakũrĩa kũrĩ tondũ Limuru kwanja ona ngũmũri hau arĩkĩrĩria atĩ nĩwe gũthi kuoya andũ IBC amatware hau Kenjuge bwana Kamau rĩ ithuĩ tũtatongoria rĩ twagĩrĩirwo kũnyitanĩra na IBC kĩndũ gĩtagwo mobilization. Niĩ ndaigua nĩ ngũruta ngari yakwa ndute ndaigua nĩ ngũrĩha kĩmenyithia gũkũ kwa Inoro mũciĩ ũtũginota na andũ arĩ Limuru moe kura we are allowed tondũ onao mena target na tondũ ndionire makiuga marenda andũ milioni 3 erũ thaa ici anga nĩ hĩndĩ marakinyi milioni 1 so twĩna responsibility mũndũ wothe nĩ motivate andũ no IBC ina budget yao mareka atia nayo ena budget yao no rĩu rengiuga ũndũ wa mbere mena budget no but remember ũngĩrora budget ĩrĩa tũrathomire IBC ahirwo mbeca nini
no me matigi compromise githurano kira hi magi compromise ni ta tha ici ire ndigwa ni mara compromise no ngauga atiri no maremo kuingira na handu thiinie to na ringi ona marathi haria center-ini no hena msoso wina hau urenda gwika atia urenda gukinyirwo so tungiteithia ri hatiri watho tugukorwo tunete aca keturikiria ha mundu gwitwo githire ni tugwitwo ringi ni getha ukatwarangia maundu matiganite anytime ni mwenda nywe cai guku mwenda turi sapa mwenda turi anira raji anytime ni ndete asante sana ucite munake tago Robert githire andu ari muru ndona mukimunia wendo munene muno na ni mwaria na ni ere maundu ndirona magitwarana na uria mukunjurite ciria mukunjite ndimuririe hano tugutire tabarite ya muthenya umuthi ya Inoro rucine ginya muthenya wa rucio yuko bocoke na mohoro ma thaa 3. Asante sana vijana. Thank you.